Irita njĩra imwe ya ũkũria wa kaunti ya Kilifi ĩrĩa ĩkoragwo na ũingĩ wa agendi makĩria hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian Ocean rĩu anyitĩte mĩhonge-inĩ cia ũgendi ũnyitanĩri na ene mĩkawa mĩnene kaunti-inĩ ĩno nĩ mambĩrĩirie gũka na njĩra cia kũgucĩrĩria agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra wonjoria wao ndũnathiĩ thĩ. Kumana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩkawa ya Mada Hotels mwena ũyũ Peter Njoroge nĩ oigĩte moete mwerekera ũyũ kũgacĩrithia wonjoria kaunti-inĩ ĩno matekwĩhoka ũtonga wa kuma mabũrũri ma nanja tu ũrĩa ũkaga kwa ihinda. We also try to encourage the foreign market by giving incentives like value addition in our contracts so that we are able to attract not the so-called budget clients during the low season. Oho Njoroge nĩ oigĩte kumana na ũnyihu wa agendi maita maingĩ mĩkawa ĩno nĩ kũhingwo ĩhingagwo ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria magana maingĩ ma andũ gũte mawĩra mao kũrĩa oigĩte mĩtaratara ĩno nĩ kũgacĩrithia mĩrutĩre mĩega ya mawĩra. 65 to 70% of the people around depend on tourism. When we have a peak season, we employ so much or so many of the people, the locals. Like in case of our place here, we have like 70% of the employees they are from here. So if the business goes down, then of course we are supposed to lay off because we cannot be able to pay them. Oho nĩ ugĩte njĩra ĩrĩa ya mwanya ya gũkũria kaunti-inĩ ĩno kĩwonjoria nĩ kũgucĩrĩria agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo kinyanĩirio gũgĩkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mweri wa 10. We really appreciate that, and we thank both the local and the national government for ensuring that there is security before, during and even after the elections. Muthia Njoroge nĩ oigĩte nĩ meharĩrĩirie kũrora mathĩna mangĩ marĩa makoretwo magomeire kaunti-inĩ ĩno, mamwe mamo arĩ thĩna wa maĩ, irio, ũtheru na thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathogo.